Omothe doka na message ge ego toma ngoro cia ndu amwe ciage toro hihi kana miturire ya weri tuhe muno makiria ni to ni mekurigwo ni uria megutua matua mao kana uria meguikara tondu andu uria ngugweta haha ni megubatara kubanga kadi ciao cia muturire ringi ni megubatara gwiciria ringi ni megubatara gwiciria kiria mabataraga thiini wa life ni megubatara gwiciria uhoro wacio neki ciao kadi ciao no nginya macibange ringi niki tondu you have one life to live and you live it or you live it well wina muturire umwe wa gutura na uture wega ndiukana na wanyita wina muturire umwe tu wa gutura na life ndiri rehearsal wina muturire umwe tu wa gutura na uture wega thiini wa muturire waku ndurabatara gutura na njira ira attract curses thiini wa muturire waku na ndurabatara gutura na njira ira attract mirimu thiini wa muturire waku ndurabatara gutura na njira ira attract failures thiini wa muturire waku angikorwo your partner either uria mwindugu kana uria kuhikitie kana uria uhikitie kana uria muhikanitie nake either a female or a male angikorwo your partner ni arumaga aciari aku agikurumaga kurumithania na aciari aku akaruma mamu wanyu akaruma baba wanyu na ndamaheaga gitio angikorwo mwi thiini wa marriage teyo ni murabatara kubanga kadi ringi cia muturire ona angikorwo ukuga njikarite thiini wa marriage ino tondu ndina ciana it is good to understand and to know this ciana iria ciaragirwo itoraga kiara-ini ni ikuraga na igatuika kindu ciana cia thwariga na cia mbogo itireragwo ni muthuri na mutumia ciana cia muruthi no ikuraga atiriri ndungitura muturire wa attract curses kuri ciana ciaku angikorwo wiikaraga kwanyu na family yaku kana wi mwanake wahikanirie ukiiga mutumia kwanyu na matiguithanagia na mamu wanyu o rucine ni inegene kana hwaine ni inegene yani kugutingirina wiki gutari inegene mundurume uyu ni urabatara kubanga kadi ciaku wega ringi hura weru herera aciari aku thiĩ bara ũtarũme arĩa angĩ ũgacamania na ngai mũtiga mwaũ akoraga igima gĩkũyũ akiuga atĩ naguo mũnyaka ũkoragwo mbere ya kahinga ruta mũtumia waku gwaku nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa bamĩrĩ yaku angĩkorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũrũgamanaga na baba wanyu ũkamũcokeria oya banga ũkoya na wĩikaraga gwa thoguo in the compound of your father kana wĩikaraga mũgũnda ũrĩa baba wanyu akũgaĩire nĩ ũrabatara gũbanga kandi ciaku rĩngĩ nĩ ũrabatara gwĩciria wega nĩ tondũ wa rũciaro rwaku angĩkorwo wĩikaraga kwanyu riko wĩ mũirĩtu na mũtihotanaga na mamu wanyu gũtindaga njinũ na kĩ mamu wanyu na baba wanyu rĩngĩ tigo gũthũra magũthũire no nĩ monaga mĩaka yaku nĩ yagĩrĩire gũkorwo umĩte riko-inĩ ũgathiĩ ũgacaria mũtũrĩre ta ciana iria ingĩ matiagũciaraga makũrere na makũrerere ciana aca hũra werũ thiĩ bara ngai acamanie nawe mbere kĩrathimo gĩaku kĩrĩ oho no no ũgĩtĩrie nĩ tondũ wa harĩa wĩikaraga na atmosphere na ũrĩa wĩikaraga na aciari aku angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũikaraga nake we ũkĩng'ang'a na gwetha indo we ndarĩ ũndũ eciragia na ndarĩ ũndũ ekaga okĩraga agaikara thĩ nyũmba angĩkorwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio na ti kũiguithania mwaguithanĩirie ũguo kũrĩ arũme matindaga nyũmba mũtumia agathiĩ gũcaria kũrĩ atumia matindaga nyũmba matirĩ ũndũ mangĩka mũndũrũme agathiĩ gũcaria na ti kũiguithanĩria maiguithanĩirie ũguo angĩkorwo bamĩrĩ yaku ĩhana ũguo na ti kũiguithanĩria nĩ mũrabatara gũikara thĩ mwaranĩrie rĩngĩ tondũ mwĩna mũtũrĩre ũmwe wa gũtũra
na muture wega handu hagutura na maruru ngoro handu hagutura na thina aiko muthuri waku ni anyua kindu kiroru athi anyua okaga tinda kirumana agikurumithanagia na ciana kana mutumia tondu kuria atumia magithia makanywa thuri me nyumba ni murabatara gubanga kadi cianyu wega because you have one life to live and live it well utari na undu wa gukerira ndukana uge nari korwo ni doi ndingiumirire haha ndi wibange wega ngai ni agutia decision yaku ngai ni atuheta kindu gitagwo self will choice thura muturire mwega ndinakwira ume gwaku no angikohe gwitia kuma gwaku you better go for your life and the life ya ciana ciaku angikorwo gwaku guturaga mbara muturaga murwaga ati muthuri o kahwaini ni mbara yani muthuri uzingira nyumba ntakinyata wa gucongwo agoromokaga nginya nyau igathie rungurwo riri how hati the life how hati the marriage nikiorona atumia mundu arora gwake ena miaka 60 something ungia na miaka 50 plus mundu roma kihikoini kia miaka 30 kindu tondu ndacemanirie na mugambo ukumwira wona red flags ta ici mundu ndagebanga ringi mundu ndagabanga kandi ciake ringi twaririe ndathie Facebook ucaria macaria ma irimu follow my page